Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ hoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu ni agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Ũhonokio nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, ona araika kũu nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe.
inoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane,
mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna, as long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathonia aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathonia aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare,
umai mwithare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩtwakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai. Gũkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũngitĩra, kũmenyerera na kũhotanĩra gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nawe ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũyũ twĩhokeirwo nĩ Ngai, nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa watwĩtire, Ngai ũrĩa watũthurire na Ngai ũrĩa twamũrĩte. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho tondũ nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. We kwanyu arĩ mũthenya Ngai akũrathime na gwĩke wega na akũgitĩre na akũmenyerere maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. O mathaa-inĩ marĩa ũrĩ thĩinĩ wamo, wega wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe, no ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe. Bwana asifiwe sana.
nĩ njũĩ nĩ watinda ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai, na ndũnagitĩrwo nĩ Ngai nĩgetha twage gũcokia ngatho. Ndũnagitĩrwo nĩ Ngai nĩgetha wĩgũthe gĩthũri, nĩgetha tũtwambararie Ngai wa igũrũ na tũmũnenehie na tũmũkũngũie na tũmũgoce maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na tũtanaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio tũkwamba kũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha na nĩgetha tũthiĩ na mbere, nĩ tondũ ndĩna ciũria nyingĩ ciĩ thimũ-inĩ na nĩ ngũgeria gũthiĩ ngĩcokia. Ũthikĩrĩrie mũno mũno, tondũ ngũcicokeria ũguo, ndikuga nĩ kĩũria gĩkĩ ndĩracokia, no we waigua nĩ ũkũmenya ũrĩa ũrĩtie, na ĩkoragwo arĩ njĩra hũthũ mũno. Kei tũcokie ngatho. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watwĩhokera haha nĩ tondũ nĩho tũgomanaga kwambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩnenehia mũno, kũgoca rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma, na kũrĩgathĩrĩria na kuga wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Twanĩrĩre tuge nĩ ũtũhonoketie na nĩ ũtũthurĩte, nĩ ũtwamũrĩte. Twanĩrĩre tuge ngumo na ũgoci gũcokerere nĩ tondũ nĩ watithania na ithuĩ na nĩ warĩkia gũtwĩhokera mathaa maya tũkwambararie. Tũgũtĩaga na tũgagũkumia nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai wa gũtũhonokia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrigitĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũmenyerera. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtorania mũnene, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ, theretie kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngĩetĩkia nĩ ũgũtũhe roho wa ũũgĩ, nĩ ũgũtũhe roho wa ũmenyo, ona nĩ ũgũtũhe roho wa ũtaũku. Nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, nĩ ũgũtũruta, nĩ tondũ we nĩwe twetereirio tũrute kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ mwĩhoko witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ, na ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Menyai muitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumionokie. Ĩũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na Ngai aratũra akuonekanĩire. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai,
na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai nigetha tũkorwo tũgĩtungata Ngai niĩ hamwe nawe na tũkorwo tũkĩhoya, tũkorwo tũgĩĩtĩkia, tũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na tũkorwo tũmenyereire wĩra wa Ngai na uge wa Ngai. O harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire, na no ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia andũ, thĩinĩ wa meciria-inĩ ma andũ, na andũ nĩ makoretwo magĩteithĩka na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ngenaga njiguĩte ũira kuma kũrĩ andũ ana atano, ũkamenya na nĩma kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte. Rĩngĩ na rĩngĩ ona kwĩ rĩngĩ twĩyũragia ũgakira handũ rĩu andũ nĩ marathikĩrĩria, andũ nĩ marakũigua. Ũguo Ngai witũ nĩ atũkonfamagĩra na tũkamenya nĩ mũkoragwo mũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na nĩ gĩkoragwo gĩgĩkinyĩra andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ tondũ Ngai nĩwe wĩthuragĩra andũ, Ngai nĩwe wĩyamũragĩra andũ, na reke ngwĩre kwamũrwo nĩ Ngai ũgatwarwo handũ, ũkamũrwo nĩ Ngai ũkerwo haha we nĩwe ũrĩmenyagĩrĩra, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ wa bata mũno. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũĩkaine matu-inĩ, to gũkũ thĩ, ũĩkaine matu-inĩ. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngoretwo ngĩũrio ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio na rĩu andũ angĩ no magĩgũkenie, na rĩtirĩ guoya ibuku rĩa kũguũrĩrio, mũndũ nĩwe wĩ guoya. Nĩ wanyita hau? Rĩtirĩ guoya, we nĩwe wĩ guoya. No ũmenye guoya ũrĩa ũngĩkorwo naguo nĩ iherithia, na maũndũ mamwe ma marĩa tũraria nĩ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na nĩ marĩa mekuoneka na marĩa megũka. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩtirĩ guoya na rĩtirĩ na mbara nawe, rĩna mbara na mehia, na ona tũtigĩthiĩte raini 12. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ metĩkĩre tũthome, twĩrute na tũkorwo tũtwaranĩte wega mũno. Na nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũnjĩrire ndendaga gwĩciria ũhoro wa ciũmbe ici 4 ciĩragwo ciĩ muoyo ũrĩa ihana. Etigĩraga, ndamũria atĩrĩrĩ, na rĩu ũgĩtigĩraga nĩkĩ? Tondũ ndionaga ndĩ mũkinyanĩru na ndionaga nginyanĩrĩtie ithimi. No nĩ ngũhoya Ngai andeithie na hotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Njĩtĩkĩria thoge thimũ hanini, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai, nĩgetha ahote gũkongeririkana maũndũ mamwe. Haleluya. Nĩ kũrĩ ũngĩroria atĩrĩrĩ, kana no ahote we gũkinya rebu ĩno ya Johana, aguũrĩrio nĩ Ngai ũrĩa igũrũ kũhana, na heo thiri ciothe cia matu-inĩ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩmũcokeria atĩa we? Nĩ kũrĩ ũngĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ, kana no ahote kwĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai, ũndũ Ngai arĩ mwaragĩria direct. Kũrĩ ũndũ ũngĩũka Ngai anjaragĩria direct, ngamenya ũcio nĩ Ngai ũraria, tondũ nĩ ndĩrenda kũmenya Ngai mũno. Na andũ matiroria mena ũndũ ngoro, nĩ tũmenyaga ciũria cia kĩnyũrũri. Ngai nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ menyaga ciũria cia kĩnyũrũri, na nĩ menyaga mũndũ ũrerutanĩria nĩgetha amenye na ataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai no ahote gũkũhe ũhoro direct. No ũkinye level ya Ngai gũkũheaga ũguũrio toĩ waheaga Johana. Mwathani arogocwo. Deuteronomy 29:29, hitho ciothe nĩ mocokerio ũhoro wacio. Ũthome Deuteronomy 29:29, nĩ moderitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũroiga atĩrĩrĩ,
na beno ri tondu nego kana nĩ njũĩ ĩkuo nĩgũka tondu kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega ri ĩkũngĩtuĩka nĩ gwĩkĩrwo kana maki ĩyo nĩ gwĩkĩrwo no ĩkĩrwo mũndũ ũtekwenda ũndũ ũyũ ĩkatiguo no ĩkĩrwo mũndũ ũtekwenda na nĩmegwĩkĩrwo nyamũ ĩno na hinya na beno na hinya na koiga we ndoĩ ũhoro wa maandĩko Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndirĩ ũndũ njũĩ wa maandĩko na ndirĩ ũndũ njũĩ ũndũ mũnene ingiuga no nyende ndĩkabocwo mũndũ korwo nĩ ndĩrorio rĩu cina ithuĩ ndũrakĩona no atuĩte cira wega gũtirĩ hĩndĩ Mark ũngĩkĩrwo na hinya. Bwana asifiwe sana. Ni wega ukiandika prayer request ukandika ritwa ria mundu ucio Irene Nyambura Moro twakuneana moko-ini ma Ngai ruo ru wina ruo ruthire thiini wa ritwa ria Jesu. Jeffrey your cousin Ngai amuririkane na amuhotanire na Ngai amutongorie maundu-ini mothe na ahuthie muikarira na muturire uria muikaraga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ariu na arithe witu. Ciuria imwe nĩ irũgĩte hanini na nĩ nyingĩ na ndigũthoma ciothe to nĩ nyingĩ, no nĩngũthiĩ ngĩhutagia kũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia. Kiuria kĩa mũico kĩrĩa ngũthoma, tondũ John andĩkĩire kana atũmirwo kũrĩ makanitha 7 ma Asia, ũhoro ũyũ watũkinyĩrĩire atĩa? Kĩu ũgũcokia atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Maandĩko maroiga nĩ mabiũ biũ, nĩ kanitha wa Efeso, kanitha wa Simurina, kanitha wa Perigamo na wa Thuatira na Saride na Philadelphia na Laodikia. Makanitha macio Laodikia, makanitha macio 7. Ithuĩ ũratuhutia ũhoro ũyũ. Taririkana atĩrĩrĩ, ciuria ici Johana Mũbatithania no oragio, ta twĩre we nĩwe Kristo. Ciuria itiagaga. No ndũkana cokerie mũndũ kĩũria no kari na ndũkana cinũre mũndũ tondũ ĩyo nĩyo revo yake. Mũndũ gwĩtwo John akamera aca tinie Kristo. Ũrĩa ũroka rĩ thutha wakwa rĩ nĩ mũnene. Niĩ mwenyewe na mũrona ngĩmũbatithia gũkũ River Jordan rĩ ndigaine nginya kuohora rũrigi rwa kĩrato gĩake. Bwana asifiwe sana. Ũguo ciuria icio cirĩ kuo na cianakorwo kuo. Na nĩ wega mũndũ ũroria gũkĩra mũndũ ũrakira kana mũndũ ũretua nĩoĩ. Nduonaga mũndũ wĩtuaga nĩoĩ maũndũ mothe. Na andũ acio nĩ aritũ rũgendo-inĩ. Ona gũkũ wabici no nyonaga magĩtua nĩ moĩ mũno. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ mũritũ. Ndendaga gũtuĩka kũrĩ ũndũ atoĩ. Nĩ ũgwati. Ũrĩa ũtoĩ uga ndoĩ. Ndũkũingatwo position-inĩ ĩrĩa ũrĩ nĩ tondũ ndũĩ ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe hau ũrĩ tiga gwĩtua nĩ ũĩ maũndũ mothe. Menya ndũngĩmenya maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana.
ciũria nĩ nyingĩ no nĩ tũgũthiĩ tũgĩcokagia twĩ thĩinĩ wa maandĩko. Ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha mahinda-inĩ maya, ithuĩ nĩ ithuĩ twamũrĩtwo nĩ Ngai mahinda-inĩ maya nĩgetha tũthikĩrĩrie na tũigue mũgambo wa Ngai na tũwathĩkĩre. Ngai witũ kĩrĩa abatarĩte thĩinĩ witũ nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũkomentĩte ũndũ na ũndũ ũcio naguo no wangenia na nĩ ũndũ mwega. Ũhoro ũyũ tũrathoma wa kũguũrĩrio rĩ, ũngĩkwo atĩa nĩgetha ũkinyĩre andũ aingĩ, nĩgetha andũ mamenye mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Niĩ rĩ ndĩgĩthire wa nding'ũri rĩ, harĩa nginyĩtie ũhoti wakwa nĩ haha, nawe harĩa ũgũkinyia ũhoti waku rĩ kinyia. Bwana asifiwe sana. No twende mũno mũno ũkinyĩrĩre andũ aingĩ, na no twende mũno mũno ũhunje thĩ yothe. No ithuĩ tũraruta wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgĩkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ inyuĩ, nawe ndũgetĩkĩre gũkira nayo, tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ hũthũ ya gũkinyia ũhoro ũyũ ta njĩra ĩno tũrahũthĩra ya rĩera rĩrĩ. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ hũthũ ta ĩno, na ĩngĩoneka rĩ twamĩhũthĩra, na Ngai angĩtũhe ũndũ ũngĩ rĩ twawĩka, tondũ wendi witũ rĩ ũhoro ũyũ tũtiraria twĩgune naguo, tũrawaria ũgune ngoro nyingĩ na ũgune athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mwathani arogocwo. Rĩu maithori make na rĩkorwo no ũkinyĩre andũ aingĩ. Ta rĩu ithuĩ harĩa tũhotete gũkorwo tũkinyĩte nĩ tũkinyĩte Eldoret, nĩ tũkinyĩte Naikuru, na andũ arĩa me mwena wa Naikuru nĩ megũtũmenyithia kana signal nĩ icokete wega. Nĩ tũkinyĩte Nairobi area, na bado ũgakoraga kũrĩ kũndũ signal iragwa, na no nginya ũkorwo na decoder, no nginya ũkorwo wĩ signal ĩkĩrĩ-inĩ kĩa pang. Maũndũ macio mothe no nginya makorwo meho, na arĩa matakĩrĩ na smart TV macenjie TV na mũcenjerie aciari TV iria cia gĩkonyo. Icio na gũkũ nĩ ciathirire, icio cia gĩkonyo rĩ, gĩkonyo ndatũragia wĩra. Ũguo rĩu nĩgetha ũhoro ũyũ ũgĩkinye wega rĩ, onawe hũthĩria mũciari waku kaũndũ kau kana ũkĩhũthĩrie. Mwathani arogocwo. Okay, kanitha-inĩ rĩ nĩ mũrutanaga maũndũ maya, no kuo ngongererwo mathaa ma kũrutanaga maũndũ maya. Ciũria ingĩ nĩ challenging mũno. Ta rĩu ũhoro wa kuga kuo ngongererwo mathaa nginya makanitha-inĩ, ũhoro ta ũyũ gwetagwo ngahiũ kanda, ngona Ngai kandiratungata mathaa manyinyi. Bwana asifiwe sana. Kĩu gĩthiri agatigwo akĩyũria. No Ngai rĩ angĩhũthia wĩra ũyũ ithuĩ tũtingĩmaka na tũtingĩnoga kũũruta. Mwathani arogocwo. Gĩkonyo nĩ ahurũke, gũrĩrai aciari indo iria ciĩkuo, menye andũ othe nĩ matuĩkire digital rĩu. Tiga gũtũria mwanyu na gĩ-TV kĩnene kĩna mbura gĩa gĩkonyo. Aca mũgũrĩre ga-TV kega kahonoku gĩa kũnyita Theophilus wega, na aciari hau mũnyone kando tondũ ndamwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ ũkona andũ mena ruo kũringana na ciũria ici, ũkona mũndũ ndarenda kũmenya ũndũ ũyũ we wiki, mũndũ ndarenda kũigua ũndũ ũyũ we wiki. Harĩ mũthuri ũmwe ũnjĩrire araririe na mũrata wake na aramũthaitha mũno,
aramwira na tondu ni nyararite Jesu Kristo wewe wa mwena uri ungi na nira manyingiritie mwena ucio ungi ni ngugutiga mwena ucio ni muthuri uthekirie muno ngugutiga mwena ucio wi wiki ndikwenda maundu maingi no takorwo hamwe na ithui tugithoma ibuku ria kuhuririe to ni ndoimire mwena ucio ungi ni ndonire ni urimu kwanja na no kujia ni ndonire ndamurire ni ndonire ni urimu tukoragwo naguo brother ni urimu tukoragwo naguo. Bwana asifiwe sana. Yes, ukona na ni wega angikorwo mundu ni arathara murata wake aranjiraga na kana kunjiraga ona hatari undu munene Ngai ni arareka andu maigue na matauko tondu we ni kuigua raiguire na ratauko na aramenya ni ihinda riake ria kuhonoka. Riu ri ni arithekirie muno tondu ni ngenire akinjira ati nacio mburi iria maturageire ruima turite mburi nyingi korwo mburi ni andu ona korwo ciukaga cie mbeca bishop da anjira ni uracia mukagira no ni iguite mugambo wa Ngai ni iguite mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwire ira no muthi ni hoaire Ithiramu ana makagaruruka makoiga no reke tuikare kiugo-ini giki na uthamaki ucio kuhota gukapcha ndwana ti horo munyinyi. Umuthi hoaire ri kawa ngware na ira ni hoaire andu. Bwana asifiwe sana. Uwo ungirutaniria we mahoya-ini tunyitirire wira uyu na mahoya kunyitirira ngoro ino kunyitira kigongona giki ni kuri no ndu tureka ni turi no ndu tureka na ngindiroigire no meguka haha nigetha marute uira andu a Ngai magie na hinya. Bwana asifiwe sana. Na niguo ona ni ira ndireraga referenda tu ndiramenya niki gituma Ngai ajihokere andu aya uguo fiu tondu ndiui kana Ngai ni atohotithagia ugakoraga ndirani na mweri tahoire Ithiramu eri kana atatu no kona mundu ucio ti gwitua. Bwana asifiwe sana. No kona mundu ucio na ruo rwa ena maithori maruo ma kuhonoka na kumenya Jesu ni mwathani. Ngai witu ni mwihokeku kuri angi menyire kuri angi meguko kuri angi me kuri kungi na Ngai ni ahotanite. Bwana asifiwe sana. Na raini iria tugeraga ciothe ngeraga raini nginya ya kumacenjia maritwa acio the ndiri murita cenjetie ritwa no ni hari mutumia mwe makirie muno kawa ngore ni urebatithĩirie muthuri undu cio ungikirire hinya muno ndona ona ni ndigikoragwo njurite raini. Ngai witu ni mwihokeku uguo ni ihinda ria andu mohorwo ni Ngai na ni ihinda ria andu mataukwo ni Ngai na ni Ngai urahonokania tigithire ni ndirihonokio ndinaguo ni Ngai urahonokania ari na rithe witu na ngera Ngai ni thengio kiumia kimwe uhonokeirio thiku igire uhonokeirie Ithiramu ana ni andu aingi reke inde mweri ni andu aingi ni wengi hari ni andu aingi muno na hagacoka hagoka mugendi wa gatano agakwira niiri ndiri mwe waria mathinjagira mburi kuria muhuro niĩ ngurumirira Jesu ucio na ningwira arata akwa ningumera ni ndoima kuu na uhoere matikanjurage matikanine
Dama nduri kundu urathi ni urahunjia injili. Bwana asifiwe sana. Undu ucio gekira ngoro yakwa hinya, ngamenya ni uthikagiriria kiugo kia Ngai. Ngamenya guikarira giti giki ti wira wa tuhu. Ngamenya gutungana nawe ni uhoti wa Ngai. Na no kuri angi mahuragwo atumia makiro mahinge Theophilus ni athuri ao. We horia hunjia cia mukano ndikwenda kumaigua. Kwi mutumia wi hora nduteire uira ye tarekei tucee uira uyu na inyuĩ ti kwi muthenya twahoire na tukiinainia mithingi ya thamaki wa nduma. Mutumia aranjirire ati na tondu tutiaranagiria na muthuri ri ni twamenanite. Aranjire twari nil by mouth, kana uguo ni kuga ati na Gikuyu ni muderito ati ithuĩ twari nil by mouth, tutiaragia. Ngimenya tondu tutiraraniria eguka akore Theophilus volume ya iguru, agekira Theophilus TV volume ikorwo iguru tondu me nil by mouth. Ni uri andu magithirikanagia nyumba na andũ aya nĩ ega tondũ gũtirĩ ũndũ mahithaga. Ti mũthuri nake agĩũka ng'ũrĩkĩte, ona tũirio rĩ ndekũrĩa nĩ mũrakaru, agĩũka athiĩte toro. No rĩu tũkĩhoya rĩ aiguire mũndũ akiuga mbu bedroom, akamenya ndikwamba gũthiĩ kũmũrora tondũ nĩ njũĩ wega bedroom rĩ gũtirĩ nyoka, gũtirĩ ngui ĩramũrĩa. Roho wa Ngai ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ roho wa Ngai. Undu ucio ni ũngenirie mũno, akĩmenya ngũreka oige mbu ithatũ, ya kana thiĩ ndĩmũrie nĩkĩ ithe wa ng'ania. Na nĩguo ekire, akiuga ya gatatũ akĩmwĩra atĩ nĩ gĩtanda gĩkĩ kĩrathiũrũrũka, ĩra bishop atĩrĩrĩ ambe atinie mahoya ĩ, gĩtanda gĩkĩ kĩambe kĩrũgame kĩrathiũrũrũka ũguo 360. Akĩmwĩra hihi gĩtanda kĩrũgamĩte haha gũtirĩ kũndũ kĩrathiĩ. Akimwira riu ri tono ngikira ni gitanda kirathiruka hoerwo honoke ke kuhoere honoke. Akimwira hoera honoke no ndikwihariirie tikwihariirie no githiururukire arona. Bwana asifiwe sana. Na gikorwo kuri maundu ekanitie rumu iyo athuri acio ni maracokia nyumba ciao giko, no Ngai ni mwihokeku. Niguo akimuhoera akimwira uga thutha wakwa ke tukimwite itha wa irimu na Beni na hindi matikwaranageria ngugo ria wothe ukunjira tondu kuri andu aritwo ndi kundu kuraihu muno. Bwana asifiwe sana. Ngai ndukae kunjoya ihinda riakwa ritari ikinyu. Mwathani reke ndare twana twakwa akimuria ko mui wanjirire gutire Ngai. Ndũngĩaga kũmũmenyera handũ ta haha mũndũ wakwa. Ũndũ ũcio nĩ ũrangenirie mũno, nĩ ũtheketie ndatinda ngĩtheka tondũ he kũndũ kaingĩ kũhũthĩra hinya. Wona Paulo agĩtũngana nake agatengemanio rĩ ti ũhoro wa ithako. Bwana asifiwe sana. Ti ũhoro wa itherũ. Na ndaiguire mũkĩrutwo ũhoro wa ngaraco na Reverend Rachel. Ngai witũ nĩ mwega. So ũguo rĩ kwĩna ũndũ Ngai areka. Niĩ ti niĩ na ngakenera Ngai mũno ngera Ngai Mwathani na rĩ kuona ũhahonoke ũmwe kana erĩ ngakiuga nĩyo ndahunjagĩria rĩera-inĩ. Ũyũ nĩ kanitha wa rĩera-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ kanitha wa YouTube. Na mũthuri ũcio no mũthuri no anyitĩrĩire Ngai arezwo nĩ mutumia umenye rĩu woima ro atumia na inyuĩ mũtirĩega no gwe twakugithia ihoya rĩa toba githĩ ti inyuĩ mũratahĩkanagia Jesu Kristo na ithuĩ nĩ twagũtahĩkia magongona macio rĩu we ũninaga thikũ mũgwanja ũgakua ũguo ndũkende gũkua tũtige ndikwenda ũhoro ũcio ndikwenda. Ngai tũmwĩhokeku rĩu nake mũtumia arathire kũhũra mũthuri nĩ egũkua. Na maundu macio mothe ndimaiguaga kugerera thimu-inĩ ici na ngagoca Ngai muno.
Angĩkorwo nĩ ũhonokio rĩ wamũkĩre, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyagwo na niĩ ngĩenda gũconfirmĩrwo menye kana kũrĩ wĩra ndĩraruta kana hatirĩ. No rĩu rĩrĩa ndaigua maũndũ ta macio ngekĩra effort ya mahoya, ngera Ngai hotithia na ndikanakue ngoro nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndakĩmwĩrire mũndũ ndamakagio kumwĩra mũndũ ndakĩmakagio mwarĩ wa ithe witũ ndũkamũmakie rĩngĩ na gũkua. Njĩra cia kwenda kwĩrwo ũguo tondũ etigĩrĩte gũkua. Nĩwe na tũindo twa kũrĩanga etigĩrĩte gũkua mũno, rĩu arigagwo atĩ egũkua tũindo twake atige nao. Na kangĩ nĩ ciaroiga nĩguo mekwenda. Nĩ Ngai ũrahonokania. Nĩ Ngai ũreĩtĩra andũ arĩa marĩ ake, na andũ acio othe nĩ njũĩ nĩ megũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta ndirikania tũkinyĩte ha thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Twĩ verse K thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 1. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma Ngai witũ onekane na njĩra nene, ambarare na njĩra nene, na ũhoti wa Ngai witũ ũthereme mũno thĩ ĩno. Tarĩ kũrĩ ũnyandĩkĩire message ũmũthĩ anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndaiaga cai na mbirika, ũhoro ũrĩa tũkwaragia kĩroko. Cirĩ o haha message ici. Na nĩ ndaiyĩte rĩrĩ, na ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndaiyĩte mĩtura mbucĩrĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ, maire mbũri ya cũcũ ũmwe na magĩthĩnja. Na njĩra atĩ ndũkangwete tondũ ndĩ mũndũ mũnene mũno. Ndĩ mũndũ ũĩkaine na ndigũkũgweta mũrũ wa ithe witũ. Ndoiga okay. He hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria ũndũ ũkaiguĩka nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Sara Wanja, mahonokete ingĩ mũno Bishop. My daughter aranjĩrire after mahoya ma 21 days nĩaretĩkirie nĩ kũrĩ Ngai ũguũragia marĩa mahithanie. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes. Ndũkaire wĩra ũyũ, ndũkae kũũhũthie na ndũkae kũũnyarara gĩthirĩ. Onawe ndũkae kũũira kana ũũhũthie kana ũũnyarare. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnyarara kana kũira. Andũ aya erĩ kana atatũ wonaga woro-inĩ ĩno nĩ matũmaga kiugo kĩa Ngai kĩhunje kũndũ kũingĩ. Nĩ ndona tũkinyĩte verse 13. Nĩrona ithuothe twacokio ũndũ ũmwe. Mĩrĩkaguma 12. Nĩho no ũndũ ũmwe, gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Na ithuĩ rĩ tũrahunjia nĩgetha andũ mahonoke na andũ metĩkie hinya wa Ngai na metĩkie ũhoti wa Ngai. Na angĩkorwo nĩ ũkumbuthũra andũ cianda-inĩ rĩ, magĩthĩnja mbũri magoka makoiga Jesũ nĩ mwathani rĩ, na nĩo matahĩkanagia Jesũ Kristo rĩ, kaĩ ũhoro ũcio ũtakĩrĩ wa kũgocerwo Ngai mũno? Nĩ ũĩ kwĩ hĩndĩ ikinyagĩrĩra Ngai akahonokia imaramari, ikahonoka ũkamakaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrĩtĩre ĩroiga nĩ tũhonokire rĩngĩ rũcinĩ. Nĩ waririkana tũmarigũ tũrĩa wanaiya, tũindo tũrĩa wanaiya. Ũhoro ũcio naguo no ũthekirie mũno tondũ andũ aingĩ nĩ makonfessire maũndũ marĩa maneka. Ona harĩ mũndũ ũmwe tũĩ mũno ũgwetire kaũndũ ndakena mũno. Atĩire cabaci ciothe
kwina ageni akiya cabaci ciothe gwa tata wao na agithie nacio cabaci cia mĩtu ngamuria na rĩu utanjĩra atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ wekire atĩa nacio tondũ ngĩkĩra ũrathiĩ ũgacithika tĩri nĩ kĩũnũhu atĩ ũrathiĩ gũcithika tĩri-inĩ ũthiĩ ũcirie rũciũ ũgakora nĩ irathiĩ kũrio nĩ ngui na irarĩo na ũhoro ũcio ũrathira. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa Ngai egũtwĩhokera tũmenyerekei tũmamenye. Tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ mĩoyo ĩngĩ tũbatiĩ gũkinyĩra na kũu, nĩ kũrĩ mĩoyo ĩngĩ tũbatiĩ kũmathia na kũu. Na wĩra ũyũ rekei ndĩmwĩre nĩ wa Ngai, ti witũ, nĩ wa Ngai. Tarĩu ceceni icio ithatũ, Naikuru na Eldoret na Nairobi ititigagia 360 per month kũrĩhĩra rĩera rĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo ndũrĩhĩte Safaricom. Ũguo gospel nĩ ĩbataranagia mbeca nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wĩra ũrabatara mahoya maingĩ, na nĩ wĩra ũtarĩ wa kwĩgũtha gĩthũri tondũ wĩ naguo, tondũ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya wĩ mbara-inĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 12 tũikũrũke ga 13 ga 14, tondũ he maũndũ merĩ matatũ ngwenda kũgweta thĩinĩ wa verse 12 na verse 13 na verse 14. Na verse 14 nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ tũtaũkwo mũno. Nĩ gũkinya nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ Mount Kenya region yothe, na ndĩrĩ goro by the way. Gũkorwo ũkinyitĩkana Kenya yothe nĩ 1.6 per month. Ũguo ti atĩ nĩ kĩndũ kĩnene. Jesu ndarabatara gũcoka mũtharaba-inĩ tĩ nĩgetha tũrathimwo na mbeca icio per month. Aca nĩ akuire rĩmwe rĩagana rĩa kũigana. Nĩ akuire rĩmwe rĩagana rĩa kũigana. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩgetha tũkinye na tũnyitĩkane Kenya yothe handũ ya rũma. Ti mbeca nyingĩ. Ni 1.6 per month. Ti per year. Ti per month. Mwene dhahabu na fedha rĩ niwe tũrahunjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 atĩ ngĩkĩhũgũra nyone mũgambo ũcio wanjarĩria. Bwana asifiwe sana. Na ona mũtungatĩri nake nĩ naiya kĩrĩa Ngai njiguĩra tha tondũ ndanaiya nduka-inĩ ndandĩkĩtwo. Ĩni nĩ wega kumbũra. Githĩ ndikũire nani ndaiyĩte mĩcuba ya njohi na ngĩtwarwo Gĩthũngũri police station. Mĩcuba ya njohi na twendagio ũmwe ciringi 2 na yarĩ 60. Ũguo wĩke mathabu macio nĩ mbeca cigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanetue special mũno na ndũkanetue mũndũ mwega mũno. Bible nĩ nyingĩ mũno. Grace Mwaũra nĩ ndariganĩirwo nĩ gũtangatha kawa ngware Bible iria cikuona mũtingĩnina nĩ makĩria ma 100 na nĩ ya Gĩthweri na ya Gĩkũyũ. Ũguo wathi kũu nĩ ũgũthiĩ ũkore Stella na nĩ egũkũnengera Bible. Bible ni mingi sana na ndaiguĩte Reverend Lecho akiuga cia Gĩthweri 44 ti thiru. Ũguo ndiĩ confirmĩte ũndũ ũcio, no kawa ngwara nĩkuo ndĩna guarantee. Bibilia nĩ nyingĩ mũno ona mũtingĩnina. This time round mũtingĩnina na irarĩ nyingĩ tondũ irarĩ 120 60 nĩ andũ moete.
uguo wathii kuona ukuona na nijui Ngai no mwihokeku. Ngikihura nyone mugambo ucio wanjariria ndehura ngiona miti 7 ya kuhangirwo matawa ya dhahabu. Ngwiciragia uhoro wa mugambo uyu nikio ndoiga tucokere hau hanini, na ngwiciragia uhoro wa mugambo uria we uraigua na wi muhonoku na ni umburite no kuiga Jesu ni mwathani, na ngeciria uhoro wa mugambo uria mundu uria tari muhonoku araigua agetikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ndona haya aka migambo iyo niri mugambo wa gukura na mugambo wa gukindira mundu kiugo-ini, mugambo wa kugarura na mugambo wa gutuma mundu akindirie Ngai-ini. Mwathani arogocwo. Na migambo ino yothe ni turamibatara. Ndeciria ni kwamba kuma jahani twarie uhoro wa mugambo uyu, tondu mundu gwitwo Johana ni kwihugura ehugurire one mugambo ucio wa mwaragiria. Nehugura onire miti 7 ya kuhangirwo matawa ya dhahabu. Na miti iyo ri 7 ri Ngai witu ni mwihokeku muno. Ehugura miona mugambo uciethaga onirio mihano ya miti iyo nituguthoma hau kianda ni ukuigua. Bwana asifiwe sana. Ndeciria atiriri mugambo uria njiguaga Ngai riria aranjariria ri, mugambo uria uiguaga we riria Ngai arakwariria ri, mugambo uria uiguaga riria Ngai ari hamwe nawe ri, niki wikaga muturire-ini waku? Wa mbere, mugambo wa Ngai ni ukenagia thamiri ya mundu, tondu ni umenyaga ndutiganiirio ni Ngai. Ni ukenagia thamiri ya mundu, mugambo wa Ngai ni ukenagia thamiri ya mundu, na ni warahuraga thamiri ya mundu. Bwana asifiwe sana. Ugatuma wimenye na witaukwo, na ni urehage revelation ya maundu matiganite. Mugambo ucio na warehe revelation ya maundu matiganite, ugataukwo na ukamenya uria gutari na uria kuhana. Mugambo uyu waigua wa gugukura mehia-ini na wa gugukura ukombo-ini na ugagutigithukania na waganu, ndutigithagiria mundu. Na mugambo wa kuigua ta uria mundu ugwitwo Saul waiguire ni ucenjagiria mundu muturire na ugacenjeria mundu nginya maritwa, tondu ni mugambo wa Ngai wa gwita direct. Bwana asifiwe sana. Ndona gukena na kurathimwo ni aria maraigua mugambo wa Ngai ihinda riri, makauigua, makaunyita, makawathikira na magacenjeria muikarire na muturire, ti wa murire na munyuire, magacenjeria muturire, makoima muturire-ini wa waganu. No Johana mugambo uyu aiguire ni wa gukindira uria iguru ritarie na uria Jesu Kristo eguka ahana na uria ihinda riri ritarie. Bwana asifiwe sana. No kiambiriria kurehe revelation thiini wake, agitaukwo ni maundu maria matari hindi mategukinya. Ndikana ni twataukwo hau ni uhoro ucio wa mugambo. Ngai witu ni mwihokeku.
Uguo mugambo uria waiguire wa Ngai niguo wakurutire gitanda-ini kia waganu, niguo watumire ume gitanda-ini kia wihia, niguo watumire utigane na mutumia ucio na muthuri ucio mukuru. Uguo mugambo ucio ni revelation wa kuheire ugikuonia ujikaga ni mehia. Njira ino ngeragati ya kugocithia Ngai, mugambo ucio ndungigutigithiria na ndungikurekia. Mwathani arogocwo. Mugambo ucio ni gukura ugukuraga ugagutigithukania na waganu wa mithemba yothe, ugagutigithukania na njira ciothe cia hinga, ugagutigithukania na njira ciothe cia ruthuro na njira ciothe cia waganu. Mugambo ucio ngituro wathikagira ndungicoka mehia-ini, ndungicoka waganu-ini. Kiria wikaga ni guthiuthiaga na mbere na gukuhe revelation, uguurio mweru o muthenya o muthenya o muthenya o muthenya, tondu mugambo niguo witaga mundu, na mugambo umaga kuri Ngai. Saulu, Saulu, ni uyu haha unyariraga niki? Unyariraga niki? Ukira nigetha ngutume na nguhuthire. Mwathani arogocwo. Mugambo ucio andu aria mana uigua na matu mao maticenjagia na matiumaga kiugo-ini kia Ngai, na matigarurukaga. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo wathikagira o nginya ukuru-ini waku, tondu ni mwito, ni mwito, ni gwitwo wetirwo ni Ngai. Andu aingi matietagukagwo kana ni ahonoku kana ti ahonoku, tondu aingi matire moigithio nginya na ihoya ria toba. Andu aingi na matioi nginya kuruta uira wa ngoro ciao. Nithi akwira mundu ni ndi muhonoku we na ndi na thayo wa Ngai na agakwira ona nie taguo, ona nie ri exactly o uguo hana. Ngoro ici ni irabatara kwaririo na kunyitwo wega, tondu naguo uira ni utumaga iguru ricanjamuke ukirirutira uira ni honoketio ni thakame ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ni kiugo njiguite gikangarura. Ona watondoira ukiruta uira iguru ni gukena rikenaga, no tari na uira. Isaia akiuga mundu aturaga nduma-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuria nginao maiguaga migambo ya gutumwo na kwaririo, tondu Ngai ni amathurite uri na akamamura. Ukaigua mugambo wa kwira na nigo guthio na nona. Undu ucio ndukumakagia, no kugogwaga maru-ini ukera Ngai leke hinya waku wonekane, leke utorania waku wonekane, leke thayo waku wonekane. Ni wega gukurana mugambo wa Jesu muriithi, tondu mitano iria ikoragwo kuo ni miingi ya andu ya saitani na yothe geragira matu-ini maya. No Ngai ni ethithie matu maku na ni ahande matu maku kiugo-ini giake, nigetha makaiguaga o mugambo wa Ngai wiki. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ni ngwiciragia ni mugambo uriku we waiguire nigetha umbure na uge Jesu ni mwathani, nigetha ngaraco igu ciume maithori, tondu ngaraco iria wari nacio cia umaraya ni ciagwire ri, ngaraco iria wari nacio cia ruo ni ciathirire ri, ngaraco iria wari nacio cia marakara ni ciathengire ri, ngaraco iria wari nacio cia uici ni ciathengire ri. Ni mugambo uriku waiguire? Githĩ ti mugambo wa Jesu witu?
nĩ kũrĩ andũ maiguaga nginya mũgambo wa gwĩkana wega, gũtugana, na mũgambo ũcio andũ aingĩ nĩ makoragwo maũhingĩire matũ. No nĩ kũrĩ andũ matarĩ thĩna na kũigua nĩ batie nĩ gwĩka ũndũ mũna na mũna wĩra-inĩ wa Ngai. Ũkoragwo arĩ mũgambo wa Ngai, na nĩ ũkoragwo ũtũmĩtwo rĩrĩa kũbataranĩtie. He mũgambo waiguirwo nĩ nyoni, nyoni ĩkĩigua mũgambo wa Ngai. Isiraeli kwĩna andũ ĩgĩathĩkĩra mũgambo wa Ngai, ĩgĩtwarĩra mũndũ wa Ngai gĩa kũrĩa werũ-inĩ, ikampelekea na ĩgĩkinyia. Ũguo mũgambo ũyũ wa Ngai na mũgambo wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩwathĩkĩra. Mũgambo wa Ngai wathĩkagĩrwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. Mũgambo wa Ngai wathĩkagĩrwo nginya nĩ njũĩ ona huho. Na moko ma mũndũ wa Ngai nĩ makoragwo me matheru, ũndũ atĩ rĩrĩa no thome maandĩko, Paulo oigire ũhoyage wambararĩtie moko maku na igũrũ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Mũgambo ũrĩa waragia wĩna moko matheru, igũrũ rĩrũthagĩrĩria moko na rĩgathikĩrĩria mũgambo ũrĩa ũraria, ciugo iria ĩraruta thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ũguo Johana aigua mũgambo nĩ kwĩhũgũra ehũgũrire, no handũ ha kuona ũrĩa waririe akĩheo revelation ya ũndũ ũngĩ. Ndiĩka nĩ twanyitanĩra, na akĩambĩrĩria kuonio maũndũ matiganĩte, na akĩambĩrĩria kuonio itugĩ icio iria ihana na ũrĩa itariĩ, na akĩambĩrĩria gũtarĩrio maũndũ matiganĩte. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũguo nĩ wega tũkagĩaga na gũkũũrana mũgambo wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe Ngai anjarĩirie, ngĩenda gũconfirm kana nĩ Ngai. Na nĩ ndirikanaga ndarĩ wĩra-inĩ, njikarĩte ũguo ndĩ nyiki ndĩ wabici, o hĩndĩ ndarĩkia kũnyua gacai, mũgambo wa Ngai ũgĩũka matũ-inĩ makwa. Na nĩ ũndũ ona itarĩ ndaria mũno, Ngai akĩnjĩra, uma kambuni-inĩ ĩno, gũkũ ndũrĩ kuo, na ũtangathe nginya mũthenya ũrĩa ũkoima, na wambĩrĩrie kũ-prepare andũ aya. Niĩ ndigwĩtĩire gũkũ, wĩra waku nĩ mũthiru gũkũ. Ta mũndũ ndoire karamu na karatathi, nĩ ũrenda nyume, ndĩna thirĩ wa mirioni 2. Kũndũ gũkũ nĩ heagwo travelling allowance, kũndũ gũkũ nĩ njĩkagĩrwo ngari maguta. Mwathani arogocwo. Ndikũrega, no nĩ ngwenda kũmenya kana nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ndirikanaga ndathire harĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo Lucethua, ngĩmwĩra twĩ Januari mweri wa 6 mwaka ũkiuga ũkinye nuthu ngakorwo ngĩresign. Akĩnjĩra atĩ nĩ ngũthiĩ, na ngĩambĩrĩria kugĩra andũ ũhoro.
Ngai akĩnjĩra ũramakio nĩ tũmathirĩ tũtũ, githĩ ti mũgambo wakwa, githĩ ti kiugo gĩakwa, ndigagũconora. Njĩra Ngai ona ngwandĩkaga njĩke ithabu Mwathani arogocwo, nĩgetha amenye ndĩna thirĩ ũigana atĩa. Na ndoima arĩa marĩ guarantors nĩ mathitangire nginya kwa Rũya, makĩona ta ngũrana mbia ciao. Yes, na marĩ okuo na ngĩtwo nĩ Rũya, ngĩmwona ndũgũtinda ũgĩthiĩ igoti-inĩ, tiga gũtinda ũkĩmaka. Nake arĩ mũhonoki, arĩ mũmĩrũ mwega mũno wa Ngai, mũmĩrũ arĩ mũhonoku mũno mũthuri. Akĩnjĩra mũndũ wa Ngai ndũkamake, nĩ njũĩ mwĩto wa Ngai wĩruo. Ciugo iria Rũya ahũthĩrire, ndigũgũtwara igoti-inĩ, ũguo waiga nĩ ũkũrĩha mbeca icio, nĩ njũĩ nĩ ũkũrĩha, tondũ nĩ mwĩto wa Ngai. Nĩ umagwo thutha nĩ maũndũ maingĩ mũno, ari na rĩithe witũ. Uma ũgatungate, uma kambuni-inĩ no thiĩ ũgatungate. No warora kwanja maũndũ ũrĩa tũkorwo twĩkuo twega, ta rĩrĩa ũrathiĩ thabarĩ kũrorwo wega, gũkomborerwo mĩkawa ya goro, kũrĩ tũmaũndũ ũngĩhunjĩrio nĩ caitani. Mwathani arogocwo. Na ndirikanagwo na kũndũ ndarĩ na thirĩ wao. Ũguo mũgambo wa Ngai, Ngai nĩ atwaranaga nawe. Mũgambo wa Ngai, Ngai nĩ atwaranaga nawe, Ngai ndagũtigaga. Bata nĩ ũkũrane mũgambo ũcio kana nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai ndangĩgwĩta athiĩ agakũninĩre werũ-inĩ. Nĩũĩ gũtirĩ mũndũ ũkuagĩra werũ-inĩ wa Ngai, gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wakuĩra werũ-inĩ wa Ngai. Andũ makuagĩra mawerũ-inĩ mao, tondũ nĩ kũrĩ werũ wa Ngai nĩgetha agagũtrain, nĩ kũrĩ werũ wa mũndũ, na nĩ kũrĩ werũ ũrehagwo nĩ caitani. Tarĩ werũ wa Ayubu warĩ wa caitani, kũmũhoera rũtha. Bwana asifiwe sana. Ndiagire kũrĩha, ndarĩhire mũno, ndĩmũrĩhi mathirĩ mũno. Ona ĩwa ngombera te ũngĩkombera kanyamũ karĩa wĩnako rĩ, nĩ ngũkũrĩha. Bwana asifiwe sana. No ona ũrĩa twarĩhire tũtiũĩ, no uma nĩ atĩrĩrĩ, nginya certificate ya gũkiria ngĩheo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgambo wa Ngai ndũkũhatagĩrĩria wĩ werũ-inĩ, nĩ gũkũmenyerera ũkũmenyagĩrĩra. Na nĩguo gwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Johana, nĩkĩo no nginya angĩamenyereirwo nĩ Ngai werũ-inĩ, tondũ mũgambo ũrĩa aiguĩte warĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mũgambo wa Ngai ndũkũhĩngaga. Mũgambo wa Ngai ndũkũhĩngaga na ndũkũhĩtithagia njĩra. No gũtongoragia ũgatigĩrĩra nĩ wakinya, tondũ nĩ mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩkĩo nĩ tũkwarangio ũguo ũhoro wa mũgambo nĩgetha ũtaũkwo na wĩmenye. Tarĩu andũ aingĩ arĩa makoragwo na koro ya Ngai metĩtwo nĩ Ngai, ndũkaneterere andũ acio megũmĩre mĩkĩre ya maũndũ. Mathiaga ũrĩa Ngai arenda. Nĩndirikana hĩndĩ ĩmwe twatũmirwo kũrĩ mũndũ ũmwe, no ũrĩa wothe twamwĩrire akĩrega.
tondu ringi ni utumagwo kurio magakararia na nduri ndungika ari na rithe witu. Ngai ndangĩgũconora, Ngai ndangĩgũconora. Mũgambo wa Ngai ndũconoraga mũndũ ũrĩa ũiguĩte. Ũtwaranaga nawe, wakorwo nĩ kĩrĩma ũgagũtindĩka kĩrĩma-inĩ kĩu, ũgakũgucia kĩrĩma-inĩ kĩu na ũgatigĩrĩra nĩ wakinya harĩa Ngai arenda. Mũgambo ũyũ wa Ngai ndũmakagio nĩ njĩra ĩrĩa ũragera, hau ũnyite mũno. Na nĩma hau nĩho andũ aingĩ magwĩrĩire igeranio nimo Ndĩgitũ. Mũgambo ũyũ wa Ngai ndũmakagio nĩ barabara ĩrĩa ũragera. Ndũrĩ wĩna kana barabara ĩna marima, kana barabara ĩna maĩ, kana ĩna mĩkuru. Mũgambo wa Ngai ndũmakagio nĩ barabara ĩyo. We nĩwe wonaga marima, no mũgambo wa Ngai nduonaga marima. Mũgambo wa Ngai nduonaga wĩ werũ-inĩ, mũgambo wa Ngai nduonaga wĩ njũĩ-inĩ. Mũgambo wa Ngai ndũmakagio nĩ mwaki, mũgambo wa Ngai ndũmakagio nĩ irima rĩa mũrũthi, ndũmakagio nĩ mĩrũthi ya irima. Aca, ũguo nĩ mũgambo ũhotaga gũtuĩkania, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũremagwo nĩ gũtuĩkania hamwe na mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na wĩtaga nginya itonga. Mũgambo wa Ngai wĩtaga nginya itonga na wĩtaga nginya andũ arĩa athomu. Bwana asifiwe sana. Kotorana ta njĩra ya atĩrĩrĩ, nĩ mũrutwo ũrĩkũ wa Jesu Kristo wetirwo akĩũngania mbeca cia igoti? Kwa cio mũndũ ũcio nĩ mũnyinyi akĩna tũbeca twake. Ũigaga ũtonga ũcio wothe thĩ, ũigaga wabici ĩyo yothe thĩ, ũigaga indo icio ciothe thĩ, mũgambo wa Ngai ũgatwarana nawe. Na mũgambo ũyũ nĩ mũritũ, na nĩguo andũ aingĩ morĩire njĩra-inĩ ĩyo. Na kwaga gũkũrana wĩtĩirwo njĩra-inĩ ĩrĩkũ. Nĩ wega gũkũrana wĩtĩirwo area-inĩ ĩrĩkũ. No ithuothe twendaga tũkorwo twĩtĩtwo na mũgambo ũmwe wa deliverance, tondũ nĩyo area ĩrĩa ĩ mbeca mũno thĩinĩ wa huduma. Bwana asifiwe sana. Nĩyo ministry ĩrĩa ndongu mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Mũgambo ũyũ mũrũ wa ithe witũ awona nĩ kwĩhũgũra ehũgũrire, no ndonire mũndũ ũrĩa wamwaragĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ etwo nĩ mũgambo ũyũ na akĩũrio kĩũria ũnyariraga nĩkĩ? Nĩ ũtheri wamũtũngire, no ndonire ũrĩa wamwaragĩria. Ariũ na arĩ a ithe witũ, rekei twĩrute gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Matũ maitũ maiguage mũgambo wa Ngai na makawathĩkĩra, tondũ mũgambo wa Ngai ũgũgũtongoria ũtigĩrĩre nĩ wakinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. He hĩndĩ ĩmwe ndekorire ndĩ itũũra-inĩ rĩmwe, ngaigua mũgambo wa njĩra, no na itũũra rĩrĩ mũndũ ũrĩa nĩwe ugaga. Mũndũ ũrĩa nĩwe wathanaga gũkũ. Nĩwona andũ arĩa maretua agũrũki harĩa, ti agũrũki, nĩ agenti ciake. Nĩo mamwethagĩra motonga matiganĩte.
ngĩũria Ngai rĩu atĩrĩrĩ njĩke atĩa thiĩ harĩa ũgũre soda ya Crest icio ciaingĩra thaa ici ũnyue na ũhinge wĩra ũcio. Ngiuga atĩrĩrĩ haiya rĩu niĩ njũkire gũkũ ningĩ kwambĩrĩria kũnũhana ngĩona tarĩ roho wa ũiru nĩ maũndũ maritũ mũno. Ngai aragĩria andũ ake kũgerera matũ-inĩ make, na nĩ ũkũigua wanyota o rĩmwe hua no kaigua ndũrĩ soda ĩngĩ ũrenda kuona ona ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrenda kũigua. Ũgathiĩ ũkoria ũkwenda ici ciĩ birinji-inĩ ũkamenya ici irokĩte ira nĩ njohe, nengera ici ciĩ haha ithandũkũ-inĩ rĩrĩ ici ti hehu ici ũna itingĩgũteithia ndarenda gũkũnengera. Ũguo nĩ kũng'ang'ana. Bwana asifiwe sana. No nĩ wĩrirwo thiĩ ũmomore kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanengerane mbeca ũgũcokerio stage. Na Ngai ndakũhĩngĩcaga ũkoragwo na mbeca icio ciganĩire. Ndumaga gũthiĩ gwetha stage. Ngai ndehĩngĩcaga. Noguo gwaikarire. Ngĩrora nĩguo ndakorire nduka-inĩ ĩyo mĩtu-inĩ kwĩ nyoka ĩrĩa ĩgeragĩra ho, maguta-inĩ kwĩ nyoka ĩrĩa ĩgeragĩra ho. Kĩgondo itũra rĩrĩ rĩothe nĩ amohete meciria no thiĩ ũmomore kĩgongona kĩu, na nĩguo ndekire. Maũndũ mangĩ ona tũtingĩaria nĩ gũkira ũkiraga ũguo karĩu rĩu na ndoiga arabu mũgambo wa Ngai ndũkũhĩngĩcaga nĩguo ndĩrenda kuga. Na mũgambo wa Ngai ndũgũikagia irima, nĩ gũkũruta ũkũrutaga irima. Mũgambo wa Ngai ndũreka gũthererio nĩ maĩ, nĩ gũkũgitĩra ũkũgitagĩra ndũkae kũrindanio nĩ njũĩ icio. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire atĩrĩrĩ Ngai kawatiga weka atĩa? Ngĩmwĩra ũguo nĩguo ngũkĩte gwĩka. Tondũ nĩmataũkagwo. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Atĩ ngĩkĩhũgũra nyone mũgambo ũcio wanjarĩria. Ndehũgũra ngĩona mĩtĩ mũgwanja ya kũhangĩrwo matawa ya thahabu. Ariũ na ithe witũ, mũgambo wa Ngai ũrehaga revelation nĩguo ndakwĩra, na ũrehaga ũtorania na ndũgũtigaga irima. Na mũgambo ũyũ ndũkũragagĩra werũ-inĩ. Na reke ngwĩre kaba kũhihinyĩrwo nĩ Ngai werũ-inĩ ũhihinyĩrwo werũ-inĩ gũkĩra ũkang'aũranio wakinya kĩgongona-inĩ. Hihinywo piũ wĩ werũ-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndehũra ngĩona mĩtĩ mũgwanja ya kũhangĩrwo matawa ya thahabu. Ta thikĩria kamũrĩni ga 13 nĩgetha tũthome ka 14. Na mĩtĩ-inĩ ĩyo ya kũhangĩrwo matawa gatagatĩ ngĩona kũrĩ wĩho ahana ta mũrũ wa mũndũ ekĩrĩte nguo ĩmũkinyĩte o nyarĩrĩ na akeyoha mũcibi wa thahabu gĩthũri-inĩ. Ithe tũtirathomete hau na ithe ndwakĩnyita. Ndakwĩra nĩ gũcoka tũracoka na thutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tega tũingĩre kamũrĩni ka 14. Na mũtwe wake na njuĩrĩ yake cierũhĩte ta guoya wa ng'ondu ũrĩa mwerũ cua, ikerũha o ta ira. Namo maitho make mahuanaga ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Nacio nyarĩrĩ ciake ikahana ta gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno gĩgathera
na kirahia githiini wa nyungu ya uturi na mugambo wake watariĩ ta mũrurumo wa maĩ maingĩ. Teke tuthome hothe nginya 16 tobe tukinyie hau. Ningĩ guoko gwake kwa ũrĩo nĩagwete njata mũgwanja na kanua gake gakoima rũhiũ rũũgĩ rũnore mĩena yerĩ, naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa rĩrĩa rĩarĩte o kwara. Ũthiũ wake watariĩ ta riũa rĩrĩa rĩarĩte o kwara, kũu nĩkuo gwĩtagwo gũcangarara kwa riũa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ maitho make mahanaga ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Ũtheri ũcio wonaga ũkĩruta ũguo, ũhingĩte maitho ũguo, ũtheri ũcio nĩ ta kũgũgũaga ũguo, wahanaga ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. No uririkane haha mundu gwitwo Johana ni mugambo igua ehugura ambiriria kugea na revelation ya maundu mangi. Ngwiciria ni turanyitanira. Na nguo ĩno yehumbĩtwo nĩ nguo ya ũhonokio, nguo ndaya, nĩ nguo ya ũhonokio, nguo nĩ ĩrũgamagĩrĩra ũhonokio. Ũtiganu wa kĩroto na kĩoneki na mũgambo kiroto maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Ayubu 33 kamũra-inĩ ka 14, amũkwaria Ngai nĩaragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Rĩrĩa andũ makomete ũrĩrĩ nĩguo Ngai ekaga. Ngai nĩekwaragĩria akaria cioneki-inĩ na iroto-inĩ rĩrĩa ũkomete toro mũnene. Nĩ kũrĩ mũgambo ũkwaragĩria ũtarĩ toro, na nĩ kũrĩ mũgambo ũkwaragĩria wĩ toro, kana ũgekora nĩwe wĩ inactive ũndũ-inĩ ũcio, ũgekora ũgĩthoma, wekora ũkĩrota ũkĩruta wĩra, kana ũgĩka ũndũ mũna, kĩu nĩ kĩroto tondũ wĩ toro na ndũramenya nĩ gũkĩra gũkagĩra ũgataũkwo. Na njĩra icio ciothe Ngai witũ nĩ acigeraga, njĩra icio ciothe Ngai witũ ndarĩ thĩna nacio. Kĩroto, kĩoneki, kĩoneki nĩ kĩona no ũkorwo ũikarĩte ũguo, kana ũrwo nĩ toro wambĩrĩrie kuona kĩoneki, wambĩrĩrie kuona cioneki, na kĩoneki kĩa Ngai gĩtitinĩkagĩra gatagatĩ. Ambĩrĩria gũkuonia kĩoneki atigagĩrĩra nĩ arĩkĩona, kana nĩ ndagĩka 2 kana 1. Na thiri ĩngĩ ndũngĩtwo nĩ mũndũ rĩrĩa Ngai witũ arakuonia kĩoneki, ona ndũngĩarĩrio nĩ mũndũ. Ngai amĩkaga sure nĩ ũraihĩrĩirio nĩ andũ othe. Na ũgĩũka gwĩtwo ũkoraga hĩndĩ warĩkia, kana ũkĩgũthagũthwo, tondũ angĩ moigaga mbũnĩ magaikia magũrũ, we nĩkĩ kũrarota atĩa? Bwana asifiwe sana. Iroto cia ngoma cia ma spiritual husband na ma spiritual wife na iroto ciothe cia daimono nĩcio ciĩ mbaro ũtukũ. Kana ataki cia Saitani nĩcio ũkoraga mũndũ nĩ aroiga mbu ũtukũ, no mũraika wa Ngai ndũmugagĩra mbu, mũraika wa iroto ndũmugagĩra mbu. No ũrote, no wone kĩoneki, na no warĩrio direct na mũgambo.
Mwathani arogocwo. Na kĩoneki reke ngwĩre, na wale maneagwo kĩoneki nĩ harĩ rũthanju rũrĩa makoragwo mehokeirwo moko-inĩ mao morĩo. Kaingĩ kĩoneki nĩ kĩhũthĩkaga level-inĩ ya kingly spirit. Tika nĩ tũkũnyitanĩra hau tũtirĩ twathomithania ũhoro wa maroho ũrĩa maoparĩtaga. No kaingĩ na kaingĩ kĩoneki nĩ gĩkoragwo kĩ level-inĩ ya mũndũ, nĩ kĩnengeragwo mũndũ wĩ level-inĩ ya kingly spirit. Tarĩu ngĩtuĩria na gĩtũmaga nginya nene morwo nĩ toro. Ũngĩtuĩria mũndũ ta mũthamaki Ahasuerusu, nĩ toro worire. Ũcio nĩ toro worire. Akĩambĩrĩria kũguria mabuku ma kĩririkano, akĩririkana Moridekai. Toka harĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Nebukadnezaru. Ningĩ niĩ mũthamaki Nebukadnezaru ndĩrĩ o ũrĩrĩ. Ngĩkĩona nona. Karirikana kĩroto kĩa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Etagwo Firaũni kana etagwo atĩa? Ũrĩa wonire ng'ombe 7 hĩnju na ingĩ 7 noru. Bwana asifiwe sana. Na karirikana kĩroto kĩa Yusufu. Toka Yusufu kĩarĩ kĩroto. Tathikĩrĩria ngwĩre. Kĩroto, kĩoneki, mĩgambo nĩ irĩ level. Kwĩ hĩndĩ Ngai athiaga agagũcenjeria, kwĩ hĩndĩ Ngai arekaga ũkarota ũndũ ũcio ũkoimĩra. Ngai agacoka agakweheria level-inĩ ya kĩroto, agagũtwara level-inĩ ya gũkwarĩria na mũgambo. Mũgatwaranaga agakwe haha ndũkagerere. Ĩrĩa nĩ mĩkora. Gerera mwena waku wa ũmotho. Ĩkoragwo arĩ level. Bwana asifiwe sana. No, tondũ tũtirĩ twahota gũkorwo, ndirĩ ndahota gũkorwo ngĩthomithia ũhoro wa levels icio, kĩendige kwaria mũno ndikae gũkũhĩngĩca. No nĩ ũndũ wĩho, na ti ũndũ ndĩrathiĩ gwĩka research. Ndigũkwĩra atĩ nĩ ngũthiĩ gwĩka research. Hakuna research naenda kufanya. Ihinda rĩa kinya rĩa gũthomithia nĩ gũthomithia. Bwana asifiwe sana. Ndirathiĩ kũguo handũ. Nĩ twanyitanĩra hau. Ũguo maũndũ mothe mekĩkaga kuma riri-inĩ ũyũ ũgathiĩ riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, ũgathiĩ riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Na nĩ kũrĩ andũ nao maragĩrio nĩ Ngai na njĩra ya kũheo kiugo. Mũndũ akaheo kiugo. Ũgokĩrio ũkerwo thoma ibuku rĩna. Ũkanengerwo ndũmĩrĩri na njĩra ya kiugo kĩa Ngai. Na ti kaingĩ ũthomaga kiugo kĩu ũgataũkwo. Nĩ kĩambaga gũkũhĩngĩca. Nĩ kĩambaga gũkorwo na ũritũ. Nĩgetha ũmathie Ngai, ũtaũkwo Ngai aroiga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ũrotaga. Tarĩu niĩ kĩroto gĩakwa kĩa mbere ndagĩtwarĩire my aunt. Ona gĩtiarĩ kĩa mbere. Anyina ũmwe na my mom. Nothe nĩ makĩhurũkire, gũtirĩ ũkĩrĩ ho. Na ngwĩciria ona ciana ciake no iririkane. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, njĩrirwo ndamũheire ũhoro ũcio akĩmaka. Aikaraga na harĩa handũ hetagwo Mũnjeme. Ngĩmwĩra tata, ndakomete gwake, nĩ ndarĩ mũceri gwake mũno, twarĩ ndũgũ mũno. Njiguire mũgambo wa njĩra ũkĩra ũthome Isaia 61, na niĩ ndiũĩ ũrĩa yoigaga. Ngĩrora Isaia 61. Ndathi ndamwĩra tondũ arĩ mũkũrũ kĩroho, arĩ mũhoi Ngai. Ngĩona tata nĩ acenjia na nĩ ambĩrĩria kũrĩra.
What is this? Kadaru Matata na Isaiah 61. Bwana asifiwe sana. Iyo yitagwo word of knowledge. Nituguciona ciothe ci thiini wa ibuku ria Mathayo. Ni iheo cia Roho Mutheru. Gutiri gikirite Roho Mutheru. Iheo icio ciothe raigua ngiari uhoro wacio. Gutiri gikirite Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni ukiraga uguo geciria, gwiciria ni knowledge. Ni yitagwo word of knowledge. Ona ni ukiraga uguo geciria, aya mundu uyu ri ti mwega, ukamweherera, niyo ni word of knowledge. Na ciothe ni iheo cia wira wa Ngai. Kwa hindi twerigite guthika Wangware, ngirora muthuri ugu, ngiro uyu ri ti mundu mwega, ni ahingicithanitie iratu. Ngimweta ngimurio wandirarora maguru tondu ndamenya Roho wa Ngai ndahenanagia. Uhingicithanitie iratu niki? Ndui ngugitumitwo njuke ndimuohe na nyandike maundu maria mothe Reverend Lecho araria guku, na niguekaga. Ngimwira ruta iratu icio, akiruta. Ngicihoera, ngimwikira uria ciagiriire, ti kumuingata. Riu korwo ni kanitha uria wa Mbiri, ni kurutwo angiarutitwo Mbiri ihenya, uthiururuka nwanyita. Bwana asifiwe sana. Ni horoko wi muritu muno, ni wendaga ukiririria munene, na ni wendaga ugi muingi muno wa Ngai, ni wendaga umenyo muingi muno wa Ngai, ni wendaga utauku muingi muno wa Ngai. Kaingĩ nacio nyĩmbo cia ũguũrio rukoragwo arĩ rwĩmbo ruotoria. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre, ndũngĩheo kĩrĩma-inĩ rwĩmbo rũthogothanu. Ũheagwo rwĩmbo rwa kũgoca Ngai, rwĩmbo rwa kwambararia Ngai, rwĩmbo ruthaka, rwĩmbo rwĩna ciugo nditũ cia Roho Mutheru. Inyuĩ nĩ muoka mũno, inyuĩ nĩ ndamuona. Bwana asifiwe sana. No tũrĩ ũrutani-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ twanyitanĩra hau. Na umenye na tutinagithoma 13 na kiria na 14 wega, uguo bado turi o hau. Na tondu ni uguurio turenda Ngai atuhe, ni utauku turenda mundu atuhe, Ngai atuhe, sorry, ni kuri ungi wa guthomithio ni mundu ukamenya. Mwathani arogocwo. Haya, ti kumenya undu ucio, no ni wanduta ndamenya. Riu nario rikoragwo riri itunda, na ri gatagati-ini ka matunda maria kenda ma Roho Mutheru. Thauti ya nyimbo ndungiheo thauti ta ya mundu ucio ungi. Kwa Ngai thauti tutire twakinya wanuithi yacio. Rwimbo rwa Ngai tutire twakinya matu-ini, thauti-ini ni ta cia ngatheri cia gukigoca Ngai, ni irekagiririo. Na nikio uiguaga aini othe mundu ainite na thauti yake, na gutire uina no ngina ta uri ungi ukanyitwo. Njigua ni kundika ni kunyitanago. Ndiyo uria gugikagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Naguo ũhoro wa nyĩmbo no tũrĩthoma tũmenye iheanagwo atĩa. Na nĩkĩ gĩtũmaga nyĩmbo iheo andũ. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ndiĩ kana nĩ wamenya rwĩmbo rũkoragwo rũrekereirio kanua-inĩ ka mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga iheo andũ, thiri ĩyo nĩ hithe. No nĩ njũĩ wĩna ũguũrio ũcio, no nĩ tũgũkĩaria tũtanarĩkia ũhoro wa Revelation. Maũndũ macio maingĩ tũraria marĩ o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtirathiĩ kahora kahora nĩgetha tũthiĩ tũgĩtaũkagwo? Githĩ tũtirathiĩ kahora kahora nĩgetha tũthiĩ tũkĩmenyaga? Githĩ tũtirathiĩ tũkĩrutaga? Bwana asifiwe sana. Na iheo iria Ngai aheanaga nĩ nyingĩ. Iheo iria Ngai aheanaga nĩ nyingĩ mũno. Na reke ngwĩre, andũ aingĩ arĩa metagwo nĩ Ngai nĩ makoragwo mang'athĩtie. Wĩtagwo ũkagerera fashion-inĩ ĩno, ũkagerera ĩno ĩngĩ, ũkagerera ĩno ĩngĩ, ũkageria. Ũgĩũka haha ũkaigua mũgambo ũcio nĩ wa gũkũma. Ũkaigua mũndũ na ndigũthikĩrĩria kĩhunjio kĩu, ũkahinga TV. Ũgakora ĩranyitwo channel ya Theophilus. Ũkaigua ningĩ ũkũmĩtwo. Amen. Ngai witũ atwĩhokera mũthenya wa rũciũ, no tũgathiĩ na mbere na raini ya 12, 13, 14, 15, 16. Na nĩ tũkamenya ũhoro wa rĩrĩ, na kanua gake gakoima rũhiũ rũũgĩ rũnore mĩena yerĩ. Rũhiũ nĩ kĩĩ na rũrarũgamĩrĩra kĩĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Na nĩkĩo wonire nĩ kũrĩ Biblia ingĩ ciakoragwo icoretwo sword haha, cioimaga igakorwo icoretwo sword. Nĩngũgũtarĩria ũhoro. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ta twĩkĩre rwĩmbo rũu Jose andũ aya marũigue. Nĩngũkwĩra gĩtũmi kĩa Biblia ĩyo, na nĩngũkwĩra mũmĩandĩki acirĩtie atĩa. Mekĩre rwĩmbo rũu gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, andũ aya mathiĩ makahurũke nĩgetha tuonane rũciũ. Na nithi ngarĩe gakima, na tondũ nĩ njũĩ nĩ ndugĩirwo rĩ, rekei ngarĩe. Sawa sawa, ndĩ mũhũtu. Twenyure ngoro, nĩ ũndũ wake
wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igoro cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku no hari matuiro maria matuitwo cirote manitio jae no mumiui no ngai yakwo we ndakikaga twigũithie imbere ya ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.